Good morning. Ne thengio muno ni undu wa guthii na mbere na kwirorera Kameme TV muthegi wa ruriri. Tafarira ni ari kirathani njitagwo Ndungu wa Mburu gwitu ni kuria rari twi haha twina mwecimu kanini kega kuma kuria Rware constituency yake ni twina Miri riu ri. Okay, very good. Niguo ngoda ku. Miri kana ungere na twina mwecimu Simon Mbugua kuma kuria Iala turakwareria maundu megie East Africa community no horo wigie huri biashara ni tondu garama nene ya kiwonjorithia guku bururi-ini ni umwe wa itumi iria cikoretwo iri kihingica kinene kuri onjoria gutheremia nginya thoko-ini ya mabururi ma gitaru kia East Africa kana Africa ya irathiro. Uhoro uyu uheanitwo ni abunge aria marugamireire bururi wa Kenya bunge-ini ya Iala kana East Africa Legislative Assembly makiuga ati ona thengia ya wirutiri munene wa kweheria ihingica onjoria kuma guku bururi-ini no marahinyiririka. Nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a kũrĩa ambunge arĩa marũgamĩrĩire bũrũri bunge-inĩ ya Afrika ya irathĩro maracerete na kũrĩa mateta ma ũritũ ũrĩa ũgũmĩire onjoria gũkũ bũrũri-inĩ mareyumĩririe. Ũmwe wa mateta macio arĩ nĩ ngarama ya igũrũ ya ũthondeki wa indo gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa ũtigĩte mwonjoria agĩthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka kuona indo cia kuma mabũrũri mangĩ cikoretwo cikĩingĩrio gũkũ thoko-inĩ ya bũrũri wa Kenya na thogora wa thĩ. Ile ukulima tunafanya Kenya ambayo inaweza kutusaidia kuweza kufanya biashara ya maziwa right now. Sasa mesti ilikuwa inatoka 900, sasa ni 1400. Maana kila siku tunapoenda kununua unakuta kila kitu kinatoka Tanzania. Tanzania wamefunga, Uganda wamefunga. Usawa wa Afrika Mashariki kwa mwana Kenya ni upi? Hapo mbeleni kuna watu unasikia mama wanaenda wanaleta manguo kutoka Uganda hivi, lakini security wise sometimes inakuwa tunaona presentation nzuri lakini practically it's like it's not true. Ũritũ ũngĩ ũrĩa ũgũmĩire onjoria nĩ gũkorwo bũrũri wa Kenya nĩ wĩciragĩrio gũkorwo ũthiĩte na mbere kũringithania na mabũrũri mangĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro, na gũkĩrĩ ũguo gũkagĩa na ũritũ wa kwendia indo nja wa bũrũri. No abunge aya rĩu makiuga atĩ nĩ kũrabatarania mawatho ma kũrehe ũigananu wa kĩwonjoria. Kwa mambo fulani kuna mambo nyingi ambazo sisi kama wananchi na maziwa hivyo ambayo sisi kama Wakenya yanatakikana tu address mambo hayo ya kupunguza gharama ya produce yetu. Vitu nyingi vinasababishwa na mambo yetu ya hapa. Kija Kenya tunapata mayai imejaa kutoka Uganda. Tukienda Arusha kila siku tunakutana na malori zimejaa carrot, kitunguu, waru karibu inakuja. So tunashangaa watu wa Murang'a na avocado zimejaa. No wera tu. Hatuko na standards ambaye zina nini is the same for the whole of East Africa. Wengine wanakataa, wanasema standards yao ni different na standard ya Kenya. Kaida-inĩ kau atongoria aya nĩ mathingatĩte athondeki indo itiganĩte gũthondeka indo cikinyanĩirie ikĩro iria cibatiĩ nĩguo kũhũthia mĩenderie yacio. Ya waheshimiwa. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũrĩtwo rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Mwecimu kanini kega akoragwo ari chairman wa trade kuria bunge ya Kenya na twina mwecimu Simon Mbugua akoragwo ari mubunge kuria Iala. Kiuria giakwa kambere gukorwo ari Iala ni kuga atia tuhurire thimu namba ni kifugo mugwanja inya kifugo 2 kana 6 kana mugwanja kana kifugo mugwanja 3 mugwanja inyanya inyanya mugwanja 6 briefly tu mwecimu ari tweretheria atiriri Iala ri ni East Africa ni bunge ya East Africa wira wanyu ukoragwo ari wa mbere ithwe twita bunge to abunge through a treaty. Treaty ni agreement. Girimiti. Itago girimiti na Gikuyu. Rĩu ithuĩ tũthondeketwo twĩta bunge formation ya bunge itũ through treaty article 9 of the treaty. Na treaty nĩyo nĩ ta bible itũ. Nĩyo ĩkoragwo ĩta guide. Ya uria mabũrũri matandatũ manyitanire tuge ni ta katiba ya ni katiba yanyu ni katiba ya East Africa community ya East Africa community. Okay. Na East Africa community gwĩ Kenya, gwĩ Rwanda, gwĩ Burundi, gwĩ Tanzania, gwĩ Uganda na South Sudan. Koguo mabũrũri maya matandatũ ri nimo mathondekete East Africa community. Na kwĩ na mabũrũri mangĩ maroka. Gwĩ bũrũri wa Somalia,
uhoete kuingira East Africa Community, we Congo ihoete, we kabururi kangi kena kuria Tanzania getagwo Comoros no kahoete, koguo mabururi maingi ni meguthii magiukaga. No mabururi maria mambiriirie East Africa Community ni Kenya, Tanzania na Uganda. Treaty ino ri nio riu tufuataga na in the treaty wira witu ni legislation guthondeka sheria na oversight guthiururuka tari uguo turathiururuka tukarora masheria ni mareka atia ni mararutithio wira na tukiroraga tari ni kiorona turari kuria Murang'a na ni turari guku Nairobi ni tuthiururukite muno riu tukienda kumenya mathina maria andu menamo na through sensitization program area twinayo ri turageria kwira andu uhoro wa iala ni ki iala kwi East Africa Community riu ni mabururi mothe na kwi iala East Africa Legislative Assembly iyo niyo bunge itu koguo ni ta bururi wa Kenya arafu bunge riu ni National Assembly koguo mabururi maya mothe matandatu ri me bunge yao na bunge yo ri andu kenda kuma o bururi kwi andu kenda koguo turi andu 54 bunge-ini itu bunge-ini yo ri kuri ex officios ni ma minister minister mangi maigana matandatu riu twathondeka sheria ma minister namo mageka atia maka implement nayo twathondeka laws cigacainwo ni andu metagwo summit riu ni ma president koguo kwi bunge gwe council of ministers aria riu ma implementaga arafu gwe summit na kwina summit ya ma president riu acio wira ono wa ku assent law kuhakikisha law iria ciahitukio netikirwo mabururi-ini mothe ni cietikirwo mabururi-ini mothe na law nigetha isainwo ni ma president mothe no nginya itikirwo ni ma president macio mothe. Haya, reke twarie ciĩgiĩ biacara nyanjĩrĩrie nawe Mary kuringana na uria tuonete thiini wa Kenya na no igua haha ugituika ati ithui twita bururi wa Kenya ni gukoragwo na thina munene muno wa kugeria kuhura biacara we muhuri wa biacara thiini wa bururi uyu ni ukuona ta thirikari ikirite mikakati iria yagiriire ya gutigirira ati uhuri wa biacara to thiini wa East Africa but thiini wa Kenya uhuri wa biacara ni uhuthite ni uhuthite na mwena umwe no tareke njarie biacara imwe huraga ya urimi irio iria turahe ng'ombe irauma Uganda almost all of them na tikuma Uganda tondu zutire na irio irauma Uganda tondu cia guku cina goro muno anikio rona nginya aria marari matumbi makiremwo ni kwendia guku tondu maria marauma nja maroka magakorwo mena raithi gukira kiuria kira tuyuragia turi biacara na to ng'ombe ni biacara maundu maingiri iyo konaga nginya tukigira nguo turamba guthio tutirakianirira muno no turathi kungi nigetha tucire guku koguo ni njuge na ni turakena muno twina mheshimiwa chair wa Turedia he maundu matari marathondekwo biu nigetha Kenya ihote kuhurana na biacara both here Kenya maundu maria tureka guku na kuhota guthie kundu kungi ina fair manner Kenya be njuge undu umwe kindu kiria kiratuma indu citu igie goro muno ni thitima ni twiragwo ni ikugwa na no ciragwa no itire iragwa uria turenda riu koguo ngithie in short nigetha ngihe mundu ngi chance mheshimiwa ugwitwo kanini kega kasmoka good wina giti kinene muno thiini wa bururi uyu witu wa gukorwo wi chairman of trade koguo niwe ungithie make sure ati maundu maria marariririo bunge itondu ni nyu mugituthondekagira watho na ni ithuĩ tumuthurite nigetha na ithuĩ tuhote gwika maundu mangi ithuĩ tuige kigina gia kumuriha mukorwo mugitwiciriria ndetwe gwitwo trade muthie nigetha mukaroraga muturedi munene muturedi munini nginya mundu ucio arari matuguku tutano twakienyeje mukamwiciria mukamenya inyui mukigia kigina giki kinene kuri o mucarari tondu kuri ungi ndake othomithagia ciana iguru ria turedi ria reka ri egutwarithia atia very right joerere hau auga na ni aria wega muno nginya uhoro wa biacara nginya matumbe marauma kundu gwitagwo Uganda njuge atiriri kwa kahinda karaihu muno ri ni ithuĩ Kenya ni iraturite yendetie indo Uganda our biggest trading partner kahinda karaihu muno ikoretwo ri Uganda
na Tanzania ni andå arä a kå ndå kå rä a twendagia indo iria nyingä må no no rä u harä mä aka 10 yå kä te å guo rä indo iria cirauma Uganda rä na iria rauma nginya Tanzania rĩ nĩ nyingĩ matumbĩ ma Uganda itumbĩ rĩrauma Uganda rĩgakinya Kiambu rĩna ciringi 5 rĩna raithi gũkĩra itumbĩ rĩa Kenya na gĩtũmi nĩ gĩkĩ nĩgetha ngũkũ ĩtuĩke itumbĩ rĩ gĩkorwo rĩrĩ nĩgetha ngũkũ ĩtuĩke ngũkũ rĩ yambaga kuma harĩ itumbĩ no itumbĩ nĩgetha rĩtuĩke ngũkũ rĩ nĩ gũkomererio rĩkaga atĩa rĩkomagĩrĩrio na kĩ na thitima ya Kenya rĩ thitima ya Kenya 1 kilowatt hour rĩu ndĩmĩte gĩthimi gĩa thitima 1 kilowatt hour ya Kenya rĩ ĩrauma ciringi 16 per kilowatt hour ya Kenya kũrĩa Uganda rĩ ĩna ciringi 8 koguo nĩ ta maita maigana merĩ ũngĩthiĩ Ethiopia rĩ nĩ ciringi 4 ithiĩte ciringi 5 per kilowatt hour koguo kwambĩrĩria kĩa ngũkũ rĩ cost ya Kenya rĩ ĩrĩ maita maigana merĩ irio cia ngũkũ ikoragwo irĩ by products ya indo iria tũrakũria mũgũnda ithuĩ tũtirĩ nginya na irio cia kũigana cia kũrĩa Kenya is not food sufficient tutirĩ na indo cia kũigana tutikũragia irio cia kũigana koguo na by product hatirĩ Uganda rĩ tũgĩraga mbembe ona rĩo ũronire marori magĩthiĩ na gũkũ Uganda na Tanzania tũragĩra irio Tanzania na Uganda atĩ by product yao bebe na the by products nicio ciheagwo ngũkũ koguo cost of production ya Uganda na Tanzania rĩ ĩrĩ thĩ mũno gũkĩra ya Kenya koguo ona tũngĩtinda haha tũkĩrũga kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ Simon nĩoĩ atĩ nĩ kũrĩ treaty ciararia ũhoro wacio ciugĩte atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ũrakũria mbembe Kenya rĩ nĩ ũgũti mbembe tondũ harĩ ikoragwo irĩ ngitĩre no angĩkorwo wĩna ngũkũ ciaku wĩna matumbĩ maku nĩ ũgũtwara bũrũri o wothe wa East Africa ũtakũrĩha njuti ndũngiuga atĩ rĩu nĩ tũkũrũgamia matumbĩ ma Uganda matigoke gũkũ kĩrĩa irio tũbataire gwĩka nĩ twĩũria atĩrĩ nĩkĩ kĩratũma matumbĩ ma Uganda magĩe raithi gũkĩra matumbĩ ma Kenya tumenye ũrĩa tũgwĩka nĩgetha tũnyihie kĩndũ gĩtagwo cost of production na ya mbere nĩyo ya thitima ya kerĩ nĩ ũhoro wa irio tondũ angĩkorwo irio citũ cia ngũkũ mararehe kuma Uganda rĩ angĩkorwo mararehe kuma Tanzania rĩ ngũkũ ĩyo ĩgũkorwo ĩna goro kana itumbĩ rĩu rĩgũkorwo rĩna kĩ rĩna goro koguo tũcoke o baranginyo tumenye treaty ĩno ĩcainĩtwo gũtirĩ hingo tondũ harĩa andũ ndĩraugire makiuga tũbataire gũkorwo tũkĩgiria matumbĩ ma Uganda gũka gũkũ mũkũgiria matumbĩ na indo iria mũtwaraga kwao rĩ na mauge atĩrĩrĩ na indo ici mũtũrehagĩra rĩ na ithuĩ tũtiĩka atĩa tondũ gwakĩhana ta Kenya nĩ net importer tũngĩciria ũhoro wa ũrĩa ithuĩ tũhũraga biacara wĩra witũ ũkoragwo mũno nĩ kũgũra indo kuma kũrĩ na nja na ũrĩa mwecimu arerethera haha ũndũ ũcio ndũgũcenjia anytime soon nĩ tondũ wa maũndũ marĩa me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mweke wa Mũkenya gũkorwo akĩhũra biacara na kũrĩa nja rĩ gũkorwo agĩtwara indo iria hihi thondekagĩrwo gũkũ kana indo iria angĩkorwo akĩhota gũtwara na kũrĩa mabũrũri maya mangĩ rĩ bũrũri wa Uganda nĩguo nĩ tuonaga mũno nĩ hakoragwo na trade nene mũno thĩinĩ wa gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Uganda ona bũrũri wa South Sudan tiga gũkoragwo na thigithigi thĩna wa Kenya na Tanzania ũkoragwo nĩ kĩ wa mbere ngĩongerera ũrĩa mwecimu oiga rĩ cost of production ya indo nyingĩ kuma Kenya ĩkoretwo igũrũ mũno na nikio urona mabũrũri maya mangĩ ithuĩ tũra exportaga indo nyingĩ mũno Uganda no rĩu rĩ nĩ mambĩrĩirie gũtũ overtake in fact kwambĩrĩria last year nĩo mararehe indo nyingĩ kuma Uganda indo iria ciroima Uganda gũka Kenya nĩ nyingĩ mũno ũngĩrora in terms of dollars iria mara import warora okorwo nĩ kũndũ ta Tanzania rĩ the balance of trade nĩ ĩrambĩrĩria Tanzania nĩ ĩrambĩrĩria kũrehe indo nyingĩ tondũ warora indo ta karati nyanya gĩtũngũrũ macungwa indo icio ciroima Tanzania ona macungwa marĩa marario Murang'a maroima Tanzania na tũracoka harĩa tugacoka handũ hetagwo cost of production cost of production ya indo gũkũ Kenya igũrũ mũno wa mbere nĩ njuti ya mafertilizer ya farm inputs koguo thirikari no nginya irore
uria ikweheria duties in indo cia agriculture tondu urimi farming is the next big thing in the world. Irio gutire kindu gigukorwo kina mbeca gukira irio thiini wa thi tondu andu othe mena nda na andu no guciarwo maraciarwo na ithu no turathi na mbere na guciara. Koguo thina uria tukoragwo naguo na Tanzania ri Tanzania ni andu makoragwo matwitigirite muno tondu na kuria abunge othe a Tanzania marora mu Kenya mamwitigirite tondu ndimonaga ithui ona kibururi twi mbere na twi sharp mu Kenya ungemutiga handu ona mutige ona ko ni desert-ini eguthondeka tiri ucio ambiririe gukwenderia. Koguo andu aya ni makoragwo metigirite mu Kenya na twi na thina muno haria border na ithui treaty ni tugite gukorwo kwina sheria tuhitukitie tukoiga atiriri kwina free movement of goods kwina free movement of people kwina free movement of labor. Ati mwarimu no oime guku Kenya athie kundu ta Tanzania hatare na kindu gitagwo work permit athie akarutana no riu marehire tu sheria tungi makihithirira na hau thutha twakugiria oko ni andu a Kenya mathie kuria oko ni arutia wira arutia biashara ta riu iria ria Brookside niriagiririo guthiaga Tanzania tondu mathire magika chemical analysis makiuga hena kanyamu hena kindu ng'ombe cia Kenya ciranyua gitagireire gukorwo gikirio ni andu a Tanzania makihinga iria. Koguo na ithuĩ ri in our own wisdom twagiriire ona ithuĩ turore uri ona ithuĩ tungikatia tungihinga tundu tumwe tondu murimi ena thina muno. Tariu uhoro wa matumbi ri it is a worrying trend. Tariu ngithi hawa wangigiri kwina itumbe nginya ria ciringi 3 itumbe rira kinya atia ciringi 3 ria mu Kenya ni ciringi cigana 10 no nginya tukorwo twina wara o uria mutongoria igite rora itumbe riu he no nginya korwo he na kanyamu rihingirwo hanini no twathie direction iyo miriri how do we twathie direction ya kugeria tikuraga tugukorwo turagite community ni tuguraga community and it's unfortunate tondu thirikari na ni njega ya mutongoria witu ni rekirira a lot of emphasis polytechnics nigetha andu matuike a manufacturing na which is very good. However hende tuhanire ta twagathacia kwaririria ya muthuri uracagurirwo retwa Matiang'i ni ndireira atiriri o riu giti giake gikihiu ri ni ete the relevant people akumenya atiriri thitima tu twatura twiragwo ni kagwa tondu as he saying maria mangi mothe thitima wathiceruni thitima so maikare the mera ni ati ni tutige kwaria ringi ni tuthie into action. Bwana Matiang'i aikare the na relevant what are they called ministers na makorwo matiri undu ungi maraririria angikorwo itumbi ria Uganda rirauma ciringi 3 ri tungika atia the big brother that we are talking about tukiagirwo ni gukorwo twi mbere na maundu mothe tungika atia itumbi ririume 2 shillings and 80 cents nigetha ma Uganda moke mage gwa guthie until we address the underlying na ndingi address ka ni andu angi top level na no twende na ni ndoria. I wish I was speaking English. I think I should do that so that this system that our president put to ensure things are being done, and we have a lot of confidence in Matiang'i. Let him put aside all others. Niekere maundu maria mangi kando hanini ecirie uhoro wa backbone ya bururi uyu na ni agriculture nigetha tumenye turorete kuna turathie ko ari uhoro wa fertilizer nigetha tumenye atiriri input yothe ya agriculture ya gireri niki na gikugwatia oiga tutie na irio cia kuigana eniwe ni tweherere turathire na gugu Kapsabet ndiramaka tuga ni turi maga central by the way tutire maga very soon central ni kwanjiriria ku import irio from other regions yete urathie migunda okona tuveve ni tutwikire itunguru niki tondu kindu kiria agirirwo ni gukorwa agikira ri ndarahota gwikira kaundu kau very simple no koyo ni thirikari top level ka address thitima ri ni mwe iria iburimagwo maundu-ini maingi na nituguikana na thina uyu angikorwo
tutikwa address kuma haria thitima imaga ku thitima nyingĩ rĩ Simon nĩ agũkwĩra rĩ ũngĩthiĩ industry area rĩ mũndũ akoraga nyamũ ciĩtagwo thermal generators thermal generator rĩ nĩ itanga ciaheirwo tene hingo ya kũigĩũterwo andũ makĩkĩra ma generators mathondekage thitima ĩyo rĩ mendagĩria thirikari ciringi 25 per kilowatt hour andũ ciringi cigana 25 per kilowatt hour my friend thitima ĩyo gũtirĩ hingo mũngĩtuĩka atĩ angĩkorwo thirikari yenderio 25 rĩ ithe to nginya kĩongerere nayo markup yayo koguo nginya rĩrĩa tũrĩ address thĩna ũyũ wa thitima Uganda mathondekaga thitima yao na maĩ na 1 per kilowatt hour gũthondeka thitima na maĩ nĩ 3 US cents nĩ ciringi 3 harĩ kilowatt hour ĩmwe rĩrĩa marathondeka na ciringi 3 rĩ ithe tũrathondeka na ciringi 25 geothermal na nĩho tũbataire gũkorwo tũkĩfocus 100% gũthondeka kilowatt ĩmwe gũthondeka 1 kilowatt nĩ ciringi 2.5 2.5 kilo US cents nĩ ciringi 2 nĩ ciringi na thumuni tũngĩkorwo twamba twa focus na kĩndũ gĩtagwo geothermal na hydro nĩyo ya maĩ tuhinge na njokere rĩngĩ tuhinge generator iria irarurumio na gũkũ industry area tondu angĩkorwo nĩ tũgũthio na mbere na gũkorwo na generators ici irarurumio gũkũ industry area my friend gũtirĩ hingo thitima itũ ĩgathiĩ thĩ na nĩkĩo ngĩrora mita-inĩ yaku ona nĩ ũkwenda ũrĩ mĩrora wega mũno ũrore cost iroka mbeca cigana at the end of the day 1 per kilowatt hour ũrarĩha makĩria ma ciringi hakuhĩ ciringi 20 na hingo thirikari nĩ ĩkĩrĩte kĩndũ gĩtagwo subsidy thirikari ĩkaruta mbeca kũndũ kũngĩ ĩgoka ĩkongerera nĩgetha we ndũkarĩhio mbeca nyingĩ njuge no nginya tũrore focus ya thitima ĩthiĩ thĩ secondly ũtonga rĩ nĩ matigari manda angĩkorwo tũtirakũria irio cia kũigana ona rũtinde tũkĩaria ndeto atĩa tũtuĩkage atĩ ithuĩ ta rĩu ũngĩthiĩ NCBB na TNCBB gũkũ kũrĩa kũigagwo storage ya mbembe mũndũ akoraga marori mena namba cia yellow nĩguo marori mena namba cia yellow both kuma Uganda na Tanzania ũkĩyũria atĩrĩ serious bũrũri wa Kenya na nĩguo tũrĩ nginya kũndũ kwega mũno gwa kũrĩmwo rĩ kaĩ gwathire atĩa gũtukage atĩ tũra import irio tũra import kĩndũ gĩa kũrĩa nginya rĩrĩa tũrĩmenya atĩ nĩ tũbataire kwamba kũhũnia nda tũcoke nĩgetha twarĩrĩrie ndeto icio igĩrĩ ndĩreciria tũrĩ na thĩna no ninga kiuga atĩ president arĩ na pillars 4 wa mbere nĩ Uganda wa kerĩ nĩ ũhoro wa ũgima mwĩrĩ wa mwega wa mwĩrĩ na irio niĩ na nyũmba no ndwambe tũtigane na icio tũngĩamba niona ona okay Uganda nĩ critical no kĩndũ kĩrĩa focus thirikari ĩbataire kwamba gũfocus nakĩo nĩ irio tondu nawe ũrĩ mũndũ mũrũme kana ũrĩ mũciari ũngĩremwo nĩ kũhe ciana ciaku irio gwaku nyũmba rĩ ndũngiuga ũrĩ mũndũ ona ndũngĩtarwo ũrĩ mũndũ we the first thing mũndũ adifainagwo na ciana ciaku cikarĩte atĩa kana ciaku nĩ ciena kwa ciako kana itirĩ nake na kwa ciako until we address those issues nĩ gũkorwo kwĩna thĩna but karũrigi nĩ getagĩrĩria mũkwa no tuge twambe twĩgie nyamũ iria ciĩtagwo stop gap measure ta rĩu tuge matumbĩ maitũ rĩ tuhoe aya East Africa tumere ehe nĩ gwĩkwo ta cukari ũrĩa cukari ũprotectagwo tondu cukari nĩ ũprotectagwo no nginya ũprotect cukari tondu ngĩa ũprotect cukari iganda citũ ciothe ciana gũkũ western nĩ ciekatea nĩ ciathira tumere for 1 year kana mĩaka ĩrĩ rĩ tumere nĩ tũrenda gũteithĩrĩrio ũhoro wake wa matumbĩ no kwagĩte ũguo matumbĩ no mariumaga Uganda na mariumaga Tanzania ũguo no kũhotekeke no kũhotekeke tondu wa mbere ta rĩu Tanzania mahũthagĩra kĩndũ gĩtagwo standards kũgiria indo citũ cithii warora okorwo nĩ confectionaries nĩ mahingire na no ũhoro wa standards na no ũhoro wa standards koguo ithuĩ tũtitwaraga Tanzania nĩ mahingire tondu wa tũkemiko no ũndũ wa tũkemiko magathĩ nĩ wara no ithuĩ kĩrĩa ngwendaga kuga nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ rĩ twĩ ta bũrũri rĩ nĩ twahingũrĩire andũ othe maũndũ biacara ciothe rĩu okorwo nĩ andũ ta Uganda ĩtũkiuga nĩ big brother nĩ twamahingũrĩire mĩhaka o wĩra wao no kũrehe indo no ithuĩ tũtirahota gũtwara indo kũrĩa kwao tondũ nĩ mohĩgire gũtũkĩra makahingĩrĩria indo citũ na ithuĩ tũka create mawĩra kwao ta rĩu ũngĩrora kambuni ta Bidco Oil mathire kũrĩa Uganda makĩheo mũgũnda free makĩheo for free makĩheo mũgũnda
maheo mugunda ri magicoka makirwo matikuriha tax miaka 5 magithi makihingura kiganda na tene ni ithuĩ turamendagĩria maguta oko ni kundu ta Tanzania ri Tanzania marerire Brookside oko ni murenda kuruta wira wa iria ukaimuhingure kiganda guku tondu marenda andu ao mone mawira no guku Kenya ri ithuĩ ni kuraga turoraga mawira no jorie Simon thuru ndunguri ni kuria tutari a group ekoragwo igiciria acio magitwihithira ri ithuĩ tutire group ekoragwo nayo ekimenya problem ĩrĩa tukoretwo twĩ nayo ri ni commitment ya leaders arĩa tukoretwo haya nyitĩrĩrai point iyo roguo twambe tuoe thimũ thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2-1-2-5 kana 6-7 kana kĩbũgũ mũgwanja 3-5 mũgwanja 8-8 mũgwanja 6-6 tũndĩrenda tweherere ũhoro wĩgiĩ East Africa community nĩ ũraigua ũteithĩkĩte kana ndũraigua ũteithĩkĩte nĩ gũkorwo kwĩna ũnyitanĩri wa mabũrũri maya matandatũ ma East Africa community. John Ebenezer, good morning sir. Kameme TV, hello. Hello Ndung'wabu. John Ebenezer, ũhoro waku? Niki na Ndung'wabu wa mbere nyambe njokie Kausaka TV kũringana na ũrĩa ĩtambĩte. Thank you. Na ũgeithĩria atongoria ciothe mekuguo matongoretio nĩ kanini kega. Njogeithĩka. Na ũrĩa mwecirio kanini kega na Ikuru. Na ndĩmuonie mũndũ makoragwo mahanine nake ahana brother yake. Etagwo Njeka. Thimũ yake nĩyakerengeka ona kĩũria ndarahota kũria. Haya, thiĩ na mbere na kũhũra thimũ reke tuone kana hena thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Ndung'wabu. Yes sir. Twarate brother. Gũtirĩ na ũru hanini gatheru ũhoro wa Kamae. Ukaina gatheru kuma Kamae handũ etoro wa Burai. Thank you mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ gatheru. Na mwena witũ wa Kamae no ndĩramwĩkĩra buroko. Shukran. Na ndothe ngathingĩmĩra gũtirĩ TV ĩngĩ igũrũ tiga Kameme TV. Nĩ ma. Na tũragũthikĩria twĩna mũthuri wĩtagwo Boni. Mũgeithie mũno. Aranjĩra ngũgeithie mũno. Nĩndageithĩka. Geithĩria kanini kega. Ndageithĩka. Na mũtumia ũcio wĩ gatagatĩ ndĩrona hana mami onake mũgeithie. Ndageithĩka. Na njamba ĩyo ĩ mũico ũcio. Etagwo Simon Mbũgua na Mĩrĩ nĩ thengio nĩ mageithĩka. Nĩ Simon ũrĩa warĩ wa Bible. Tuyo ũcio rĩu. Ũgeithie mũno. Rĩu tũngĩingĩra ndere tũgereke njuge atĩrĩrĩ. Thirikari nĩyo ĩbatiĩ gwĩciria Mũkenya. Nĩ ĩbatiĩ maũndũ mangĩ kahingahingĩra mabũrũri marĩa ma nanja. Onokorwo ti mothe rĩ. Thirikari ngwĩciria na ũgĩ ndĩngĩaga kaware kũgera ũndũ andũ arĩa matangĩcenjio ũrĩa ĩramahinga tũndũ twao twa kũrehe na gũkũ Kenya. Tondũ nĩkĩo ona mũndũ wa ngũkũ nĩwe mũrĩmi ũrĩa wa thĩ mũno. Ndonete habari yo kuguo Kameme TV ũkona arĩmi a gũkũ Kenya nĩ marakaya mũno. Tondũ rĩrĩa andũ ũrarĩithia kagũkũ itumbĩ rĩu nĩrĩo ũrenda ũthomithie mwana waku no ũhote gũthiĩ na mbere. Na rĩrĩa ũkuona atĩ matumbĩ marauma na mabũrũri ma nanja makarehwo Kenya ithe ndũkuona Mũkenya nĩwe ũrahatĩrĩrio. Thirikari nĩ ĩgeri kũhinga kau ũguo Simon ekugaga rĩ nĩ ĩgeri kũhingahinga tũndũ tũmwe ũndũ andũ arĩa matekũmenya ũrĩa marekwo nĩ andũ a Kenya. Thengiũ mũno gatheru. Na ona Jona Ndung'wabu rĩ tumugeithie muno arafu he timu ĩngĩ tũthiaga na mũthuri wĩtagwo Munyĩro wa Mbaire ĩtagwo United Makers Network nayo ndĩkĩmĩra ĩgĩikare mũtambo-inĩ wa Kameme TV. Thengiũ mũno Ndung'wabu rũcio yanyu igũrũ mũno. Big up, shukran. Thengiũ. Tuoe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Kwĩrwo atĩa? Gũtirĩ na ũru hanini ũhoro waku? Gũkũ kwagĩrĩte mũno Rware no kwega? Rware kwagĩrĩte mũno karia na mũndũ ũgwĩtwo Njari Bemba JB kuma gũkũ mwena wa Nyĩrĩ taũni. Thengiũ mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ Njari. Ũyũ nĩ ũrĩa kwĩraga Nyeri tuko ndani ya Kameme TV kama mbegũ ya avocado. Geithia atongoria cio hau mũno matongoretio nĩ kanini kega na wa gũkũ gwitũ mwena wa Nyĩrĩ. Rĩu niĩ reke njuge atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndung'u. Uga. Thirikari nĩ ĩbatiĩ hinge maũndũ mamwe tondũ rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ ndendaga kũmenya kũrĩa kĩndũ kĩrauma. Tondũ niĩ ndathi harĩa gũkũ mwena wa Nyĩrĩ taũni handũ hetagwo Gakere Road rĩ ngoraga he mũndũ ũranĩrĩra itumbĩ nginya ciringi 8 na ciringi 7 ũguo we ũngĩcoka rĩa kuge nĩ ciringi 10 kana ciringi 15 rĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ ndarenda kũmenya kariumĩte Uganda kariumĩte Tanzania nĩma bata wake nĩ harĩa aratigĩrio kĩndũ ũguo
koguo nye njuge na cost of production gũkũ Kenya ta irio irio cia ngũkũ he andũ ndĩrakorire cikiuma ciringi 50 kwaria makĩria mwe irio cia ngũkũ ikauma ciringi 50 rĩu ũkona rĩu ona ũngĩhe ngũkũ ciaku ona itumbĩ nginya ona ũkĩrĩendia ciringi 10 no hathara ugo njuge handũ hau nĩ hakwenda harorwo mũno thengio mũno show yanyu nĩ njega mũno nĩ mwagĩrio nĩ MCA wa gũkũ mwena wa Rware etagwo Paul Kanyarĩ nĩ njamba ya rũrĩrĩ ĩyo thengio mũno thank you very much thengio mũno na mũgĩe na mũthenya mwega thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ ndĩrenda tũcenjie topic ndio na tuna message cigana ona iria tũngĩkorwo tũgĩthoma iria wandĩkĩte kũrĩa ũguo mwena wa Facebook na Twitter na kũrĩa kũngĩ no ngwenda go comment ĩmwe tu ya narua nĩgetha tũrĩkie topic ĩno tuma hemĩrĩ ni nguga atiriri NGO world ni tukoragwo tukicindi muno na ndeto ya githomo na ya health no kuma muthi niguthi gucenjia chapter ni tuko focus na irio na especially the legislation and nigetha tugie na round table na wira witu ni gukinyira nene policy makers tugie na round table twiyurie tungitindika ndeto nene atia nigetha murimi no tena ti murimi mu biashara munini na munene agunike thĩinĩ wake mheshimiwa kwina mwihoko na twire eroreri ati kwina mwihoko murimi wa na haya no example ati murimi wa nguku niwe murimi uria wathi muno ona ndeciria from that concept ati murimi wa nguku niwe murimi uria wathi haria muno na niwe mundu wa mbere wa kuhura biashara is the first trader na mundu ucio ni abataire kurorwo muno mateta maya mothe ni tukoretwo tukimatindika kuria kuri thirikari tondu umenya ati ithuĩ no oversight twikaga andu mekaga implementation ni ministers korwo ni hingo ya teneri no ko kanini kega agire minister na ni gitungireka implementation kuguo ithuĩ kiretwo gwika no gukinya tukuria na tutindike tumere atiriri na tumahoe kungikorwo kare kaundu kangikwo for now ndeto icio muno twambe tu focus na matumbi ona no twambe tu focus na matumbi na kindu gitagwo itunguru tondu na itunguru cia gwakwa kuria kundu gwetagwo Kenyaite ni iraga thoko tondu itunguru kirarehwo na neti kuma Tanzania gigakorwo kina raithi kwina mwihoko ati hari kamwene ni kare haria mbere ati ni kuri undu tungika tuhingiririe indo ici tikambe guka guku bururi wa Kenya no ni itagwo stop gap measure ya kuraihuri ni tunyihie kindu gitagwo cost of production twitikie kamwene ni kauti mugithio tukorete tariu ndironire thirikari ya Tanzania ikihingiriria karati ya kuma guku na marahingiriria tu na kaundu kanini tondu hindi iyo mena season ya karati iguru makamehingiriria ya guku nigetha area ya kuria ikiatia ya bendio kuguo mu Tanzania ni araririra murimi wake muno ni aramuririra muno na ithuĩ tũrĩ andũ a Kenya tũroiga atiriri ni turenda ona andũ arĩa me guku magerie guthie na kuria nigetha mamenye ni biashara irĩkũ mangĩruta na matigetigire ni gukoragwo kwina thĩna mũingĩ muno wa kuingira Tanzania thini maundu megire uhoro wa visa ni mathĩnagia andũ a Kenya muno kuingira kuria no mundu utageretie ri ndahotaga kuguo o uria president witu oigaga ni tugerie na ithuĩ tuthie tuingire thoko icio cia Uganda tuingire Tanzania tuingire kundu gwetagwo Burundi turore niki tungĩendia tutigaikare o haha wĩra witũ no kunegena tugage no mararehe indo na gutiri undu tureka in fact no turasainire protocol ya Africa riu iri yothe na wikero kimenyaga protocol no etika ya free trade umenya ati riu no protocol turasainire na ndireciria etikarite kindu ta mabũrũri manya nigetha yambirie kurutithio wĩra ikuga atiriri ni twahingura thoko yothe ya Africa kuguo mundu uria ukuhota guteithika ni uria ugukorwo na cost of production yake rithi ni arihotaga kwendia mabũrũri ma nanja kuguo ona tukiaragia uhoro wa East Africa uria tukuhota kwamba kwigitira tuikare tukimenyaga ati to kwigitira peke yake the best way ya kwidefend is to attack. Thank you. Uhuru augire atiriri hindi mwe kuria State House makiariririo horo wa Gikomba akiuga si hata afadhali tuseme hii samaki ya kutoka China ni mbaya tuseme hii imeharibika tuache kuileta kutoka huko. Haya. Ugo niguo maundu mahana. Ndĩrenda tũcenjie mbao. Yo yari off the cuff. Ndĩrenda tũrĩrie ũhoro wĩgiĩ. Nĩarehire thĩna mũno. Nĩarehire thĩna mũno. Icio itinauma naniĩ. Ndĩrenda tũrĩrie ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ. Nurses wathoma ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ rĩu ũkona atĩrĩrĩ. Nurses nĩ mũthenya wa gatatũ rĩu mathiĩte na mbere na mũgomo wao. Ona okorwo wathoma ngathĩti ya Daily Nation kana tathi ga thutha ũkona atĩ igoti nĩ rĩraugire atĩ mũgomo ũyũ wa nurses ukorwo ũkĩrũgamio thikũ 60 no rĩu rĩ kĩũria kĩnene haha kĩrĩa tũratinda tũkĩũrania o mũthenya nĩ atĩrĩrĩ
nä twakĩhĩtũkirie katiba yes na tũkiuga atĩrĩrĩ health ĩtuĩke devolved ĩtwarĩrwo counties no kuma hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũcio wahanĩkire counties ikĩnengerwo ũhoro wĩgiĩ kũthaitĩra maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ rĩ mandagĩtarĩ magĩthiĩ mũgomo wa thikũ 72 nurses magĩthiĩ no mandagĩtarĩ magĩthiĩ 72 days nao nurses ngwĩciria mathire mĩeri 3 nigetha mathiĩ macoke masaine bargaining agreement ĩrĩa ya November rĩu ningĩ nurses me mũthenya wa gatatũ haha gũkorwo marĩ mũgomo nĩ twahĩtirie nĩ gũtwarĩra counties health Tope tuge gwati ũrĩa wonekire ndeto-inĩ ya health nĩ atĩ mandagĩtarĩ rĩ arimũ makĩmenya arimũ ndũĩ nĩ makĩaragia na nĩ moĩ how to protect themselves mandagĩtarĩ nĩ marĩ very busy magĩthondekana nĩ mariganĩirwo kũlobby because korwo nĩ twamenyaga health tũtingĩamĩtwarire njoke njuge atĩrĩrĩ nĩ hegũkorwo hena ũritũ mũno wa gũtuĩka atĩ rĩu nĩ twacokia health kuma county gũcokia national no agĩtwĩra nĩo mekaga mawatho no njuge atĩrĩrĩ tondũ ona twakorwo nĩ tũkamĩcokia nĩ rĩtari right now twĩke atĩa njuge atĩrĩrĩ na nĩ ndĩrakena atĩ Uhuru nĩ ekũigua ũrĩa ndĩrauga most likely kana akinyĩrwo gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo wĩ harĩa igũrũ nĩwe ũraheana mbeca ndabaheana ndĩrenda kũmenya ona nini irathiĩ atĩa tondũ ũyũ nĩ ngwatanĩro ũgwati ũrĩa mũnene mũno tuonete niĩ ndĩreciria na nĩguo tugĩte as Kanko atĩ no nginya kũgĩa systems cia kũmenya maũndũ marĩa marekwo at county level especially on health mbeca ciaikio health ndĩ ciothe cia health ithiaga gũkũ thĩ ciathiĩ ciakinya thĩ rĩ gũgũthiĩ atĩa nĩgetha HR the doctors the nurses ona nurses nĩ kũrĩa mareorganize wega makagoma ideally the whole HR area sector ya health ĩna gathĩna rĩu koguo niĩ ndĩrona ta twagĩrĩirwo nĩ kũmenyaga mbeca ici ciathiĩ gwĩ county rĩ tutigĩre county ĩtaware nacio kana tũmenyage rĩu CBA ya nurses nĩ yasainirwo nĩ implementwo nĩgetha national government again a stake a very strong stake at the county level njuge atĩrĩrĩ devolution ĩrĩ gũkũ na gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩeheria angĩkorwo kũrĩ kĩndũ kĩa happenire kana gĩokire bũrũri wa Kenya kĩega nĩ kĩndũ gĩtagwo devolution thĩna ũrĩa ũkoragwo kuo nĩ andũ arĩa twekĩrire kũu kwa devolution thibitarĩ nĩ ciatwarirwo county na niĩ ndirona igĩcokio na gũkũ kĩũria nĩ gĩkĩ we governor tondũ nĩ wanengerwo mbeca cia thibitarĩ rĩ na nĩ wanengerwo indo cia thibitarĩ rĩ nĩkĩ kĩratũma wage gũkorwo ũkĩruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire kono ũririkane magavana ma mbere maingĩra rĩ an example nĩ mũrata wako gwĩtwo Alfred Mutua displayire ambulance igana rĩmwe ngarĩa kĩwanja ngĩũria atĩrĩrĩ ĩtondũ wagũra ambulance rĩ ũragũra ambulance cia gũtwara andũ kũ nĩ tondũ rĩrĩa wagũra ambulance rĩ wagũra ambulance ya tiagũteithia nĩ ya gũkua mũrwaru ĩmũrute kũu ĩmũrehe Kenyatta na mũndũ atwaragwo na ambulance nĩkĩ nĩ gũkorwo ndaratangĩkĩirwo kahinda-inĩ karĩa kabataire gũkorwo gekĩte atĩa andũ aya niĩ njugaga mafocus very very clearly one mathiĩ dispensary na health center tũngĩthondeka dispensary citũ na health center rĩ mathĩna maingĩ marĩa marehagwo referral rĩ no maninĩrwo kũrĩa thĩ wa kerĩ mandagĩtarĩ nurses rĩ matirĩhwo wega niĩ na proposal yakwa nĩ atĩ mbeca ciatũmwo kuma national government heragwo na gĩthũngũ igekwo ring fencing nĩ kuga atĩrĩrĩ mbeca ici ciatũmwo nĩ cia nurses nĩ cia mandagĩtarĩ ndũngĩcenjia nginya 10 kana ndururu ndũngĩeheria tondũ thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ ũũ ũrakora governor tondũ nĩ arenda kĩũndũ kĩoneke rĩ ũgakora nĩ worekĩra thitima matũra-inĩ no wakwĩrire wĩra wa thitima nĩ waku ũgakora nginya magavana mamwe nĩmo maragũrĩra thirikari ngari cia security ũkũria ngari cia security is not devolved ũgakora governor nĩ ũraheana bursary mathukuru ma secondary na kũrĩa kũngĩ ũcio ti wĩra waku rĩ governor rĩ make sure agriculture nĩ devolved kĩndũ gĩtagwo health nĩ devolved focus na maũndũ marĩa we ũnengerete ũthiaga ũgakora atĩ nĩ governor nĩ woraka kĩrathi gĩa secondary ũgakĩũria serious rĩrĩ kĩrathi kĩa natharĩ nĩ kĩrĩa kĩa mbaũ niĩ ndingĩhota gwaka through CDF
ndingĩaka thibitarĩ through CDF ndingĩaka kĩrathi kĩa nathari tondũ watho nĩ ũregete o ũguo watho ũregete gwitũ gwĩka maũndũ marĩa devolved ona inyuĩ governor tiganai na wĩra ũrĩa ũtarĩ wanyu focus na nurses focus na madagĩtarĩ focus na ũrĩmi na ndĩraciria bũrũri wa Kenya nĩ gũthiĩ na mbere governors nĩ matete bao nĩ magerete raini ĩrĩa ĩtarĩ yao niĩ kĩrĩa ingĩamba njuge nĩ atĩrĩrĩ o ũguo mheshimiwa Kanini oiga health nĩ devolved na gũtirĩ hĩndĩ ĩgacoka national government secondly njuge atĩ ũhoro wa nurses gũkorwo CBAs icio maramba gain nĩ thĩna woimire kuma national government although no nginya rĩu tondũ nĩ devolvirwo magavana marĩa meho madili na ũhoro ũcio no ngwĩre ũndũ ũngĩ county cikoretwo cina thĩna mũno ũhoro-inĩ wa mbia tondũ mbeca iria nyingĩ monaga ona ũhoro ũcio wa development ukoragwo percentage ya mbeca iria maheagwo cia development cikoragwo ciĩ nini mũno mbeca nyingĩ iria monaga cithiaga recurrent cia kũrĩha andũ mĩcara na rĩu thĩna ũrĩa ũimire na kũrĩa wa marĩhire nĩguo ũyũ ũrona ũrathi no ũgũthiĩ ũgĩthiraga in future gũtigũkorwo kwĩna mathĩna maya o ũguo mheshimiwa aroiga ndũngĩcokia health function ũmĩcokie kũrĩa national government nĩ thĩna ũgũthira no rĩu nĩ atĩa twagĩrĩire gwĩka twagĩrĩire gũikara na nurses aya tondũ no andũ ta ithuĩ o ũrĩa ũronire Waititu aikara nao o ũrĩa ũronire Sonko aikara nao twarie nao tũcarie mbeca kuma kũrĩ national government tuhakikishe atĩ nĩ marĩhwo secondly nurses nĩ marĩhwo wega tondũ no andũ na matũra thibitarĩ mateithagia andũ aitũ thirdly mathibitarĩ maitũ matirĩ na ndawa ta rĩu ũngĩrora Kenya Medical KEMSA ũngĩrora KEMSA kwĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ makaunti matirahota kũrĩha KEMSA nĩgetha KEMSA nao mahote kũrehe ndawa na no nginya tũteithĩrĩrie counties okorwo nĩ national government no nginya ĩingĩrĩre nĩgetha ĩmenye ũrĩa KEMSA ĩrĩrehaga ndawa onakorwo nĩ gathirĩ mugakoragwo mwena thirĩ na mbeca icio cigatinagio nĩ treasury tondũ mbeca cioka gũkũ county-inĩ rĩ cirathiĩ kũruta mawĩra mangĩ na rĩho ngugĩte mbona Ndung'u thank you na Kanini kega thirikari national no nginya igĩe na interest mbeca cioka county irathiĩ atĩa tondũ hahe ndagĩtarĩ marenda kwandĩkwo 6 na hahe thibitarĩ renda ku expandwo anyway India my brother to nuku athomagira njiraga ni macuragia mai mekiragwo mwiri metagwo atia drip ni acuragio kamũtĩ-inĩ tondu ki ndagĩtarĩ ũyũ purpose yake ni guthondeka mũndũ ũyũ it doesn't mean kana wĩna gĩtĩ kĩrĩa gĩa gũthiũrũrũka basics na ndaigua Kanini kega auga wega mũno na ndagũtũma kwĩ madam Sabina ũrĩa mũnene wa Germany wa health wewe wa trade kũgie ũndũ wa kũmenya wa metering ring fencing ya medical personnel tondu medical personnel nurse na ndagĩtarĩ na clinical officer na ndirauga acio agĩte important mangĩmenya maũndũ merĩ wa mbere nĩ marĩhwo wega CBA no nĩ macainĩirwo koguo ti ũndũ mararuga ona kuga nĩ yathĩ 60 days what are you saying that means ona mangĩtuĩkega metĩkĩre gũthiĩ the 60 days 60 days ikarĩ mĩeri igana koguo gũtirĩ solution medical personnel marĩhwo wega na marĩhwo on time counties imwe tũrathiĩ you know our job nĩ gũthiĩ tũkĩndiraga na health tũthiaga tũgakora gũtirĩ wĩra ũrarutwo tondũ tiga rĩu kũrĩhwo wega tiarĩhe nĩkĩ tondũ mbeca icio nĩ ciathire county na rĩu county rĩ nĩ tũrenda kũgũra wheelbarrow 9,000 na njoke njuge ona tũkiuga gũthiĩ mbeca ingĩ mo cia health at the county level thirikari ya Kenya na ndigwĩciria ndĩrahetia bwana nĩ gũtuĩka waziri in the name of Jesus thirikari ya Kenya yugĩte atĩrĩrĩ mwaheo mbeca at county level 30% ethi health koguo nĩ tuge county na ndikuga nĩ ĩrĩ korwo nĩ njũĩ county last year rahetwo 7 billion ũngĩgĩka kireti 30% of 7 billion titubeca tunini makĩria billion 2 makĩria billion 2 na billion 2 for a county tage gũthaitha nĩ mbeca nyingĩ rĩu tuge atĩrĩrĩ these 2 billion ciathiĩ health rĩ
percentage na tukuheo ni aya marambeki wathori ni cigana iguthie tu personnel na ni cigana iguthie to develop. Ndĩrenda tũrĩkie ndereti tondũ ndarora mathaa harĩa na mũngona nĩ matũtengeria kidogo. Ndĩrenda kũria kĩũria kĩa mũthia na gĩkĩ ti kĩũria kĩgiĩ health kana maũndũ megiĩ yala. Nĩ tondũ ira David Murathe nĩ arakĩrĩ TV na David Murathe aratigire uga atĩrĩ ndĩrenda comment ĩmwe ya narua nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩtie. Murathe araugire atĩrĩrĩ Kirimbo nĩ araugire atĩ hĩndĩ ya nomination nĩ gwathire ũru nĩ tondũ deputy president nĩ athire agĩthogotha nomination cia Jubilee gũkĩhandwo andũ arĩa matagĩrĩire gũkorwo na aragweta andũ arauga Kabogo na arauga mũndũ ũgwĩtwo Kembi Gĩtũra akiuga acio nĩ andũ arĩa magĩrĩire gũthurwo no nĩ maumirwo certificate. Reke nyanjĩrĩrie nawe Mheshimiwa Kanini Kega ũthiĩ ũrĩkĩtie. Ndiĩ nguga atĩa no njugi atĩrĩrĩ na tina ũru mũndũ ũkagũrũka kiumia rĩ ambagĩrĩria kuonania dalili Friday. Rĩrĩa wauga atĩ gĩthurano nĩ kĩairwo nomination rĩ niĩ ndĩ ũmwe wathire through nomination na ndathire nomination maita maigana merĩ na ngĩthurwo nĩ andũ a Kieni. Rĩrĩa wauga atĩ nĩ kwairwo nomination nĩ kũruma ũraruma andũ a gwakwa Kieni gũthiĩ kuga atĩ ũmatiekire democratic right yao ya gũthurana. Murathe na president nĩ augĩte na agacokera kaingĩ mũno atĩ tũtigane na ndeto cia siasa tũrute wĩra na ndĩnama. Murathe ndararia on behalf of the president ona ndireciria kũrĩ handũ maranĩirie na president. Ndeto icio rĩu areka nĩ gũthũkĩra bũrũri tondũ rĩu arambĩrĩria kuonania atĩrĩrĩ asiyekubali kushindwa sio mshindani na kwanerwo ũguo. Niĩ njuge gĩthurano kĩarĩ credible, very credible. Gĩthurano gĩekirwo wega na gĩkĩrĩka wega na nĩkĩo nginya Kanini Kega arĩ haha ikarĩte haha arĩ mũmbunge wa Kieni tondũ ndathurwo nomination ndacokire ũhoro ũcio gĩkindĩrwo nĩ thirikari nene. Comment yaku ndarua andũ aya marĩa nene kũrĩa registration rĩ niĩ ndũgamĩrĩire niĩ ndĩ Wanjikũ na ndũgamĩrĩire Wanjikũ korwo nĩ njũrio media yagĩrĩirwo nĩ kũmenya ũũ nĩ aroka studio na kũingĩra tondũ nĩ aratũthũkĩria ũtũũro. Tũrĩkĩrie Mheshimiwa. Niĩ njuge wa mbere Murathe nĩ arahĩtia mũno tondũ nĩ arageria kũhũrithania Agĩkũyũ na kabira ici. Murathe nĩ akoretwo akĩaria maũndũ maingĩ mũno ma president witũ na president mwenyewe nĩ oigaga we angĩenda ũndũ ndatumanaga niwe ugaga. President mwenyewe ni watutwarire kwa Ruto na ithuĩ tũtikoima kũu atatwĩrĩte na Central Kenya njuge ũmũthĩ ĩna Ruto. Murathe matũhũhũ macio enamo agĩrĩire atigane namo na o ũguo my sister oiga haha media nĩyo ĩrakĩrĩria bara ĩno. Murathe no Murathe ti mũcagũre Murathe ndarĩ na gĩtĩ karĩa ararĩ nako nĩ arorire ona chairman wa kana arabutwo. Tũroiga atĩrĩrĩ Murathe tiga gũthũkĩria Agĩkũyũ makinya marĩa makinyĩte tondũ Ruto ahũranĩire Mũgĩkũyũ na ngoro ĩmwe. Asante. Reke tũthige gũkĩria hau. Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kũroka Mheshimiwa. Rĩu we wĩra waku nĩ here there ũgeithia andũ acio othe arĩa ũcemania nao. Mere andũ a Kenya twĩna thayũ mũno nĩ tũmendete. Mĩrĩ wacoka wĩra-inĩ waku ũgeithie mũno andũ a Mũrang'a. Hũria biacara kwĩna mwĩhoko na tũmere nginya ndũĩ harĩ na nĩ ũhoro wa ngari icira importwo. Onage atĩ harĩ watho ũrarehirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Munya atĩ rĩu kuma mĩaka ĩta ona ti ĩtano arauga mĩaka ĩta. Ũguo ũhoro ũcio nĩ Wa Mũrang'a program yakwa thiĩte in 22 counties. Thank you.